Kunyihia mbeca cia njoherera iria irihagio ngombo cia thimu gwa gicunjĩ kĩa 50% gutigite ngoro cia Kenya ingĩ igĩtumatuma, aingĩ makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mwanya harĩ gũthaĩrĩra ahũri biacara nini na Kenya arĩa maragagĩtio nĩ ngombo ici. Itua rĩu nĩ rĩega mũno nĩ tondũ ũndũ wa mbere andũ mambire magithĩna mũno. Ũngĩthiĩ gũtũmĩra mũndũ mbeca, mũndũ era mũndũ ndukandũmĩre ndina Fuliza. Wa kerĩ, andũ magĩikio CRB, andũ magithĩna gũtĩ handũ ngĩthiĩ kuoya ngombo. Akenya aingĩ marĩ na mwĩhoko wa kuona umithio wa biacara ciao rĩrĩ faida nyingĩ kũrĩ arĩa makombaga gũtwarithia na mbere biacara ciao irahũthĩkaga kũrĩha mathirĩ. Tũiguire twakena mũno tondũ nĩ tũroete marũni maingĩ mũno, mũndũ akaremwo nginya nĩ kũiga mawĩra tondũ nĩ ũraigua wĩ CRB-inĩ ũkaremwo nginya nĩ gũthiĩ gũkomba rĩngĩ. Mũkenya nĩ kũbota gũkomba ategwĩtigĩra na abote kũrĩba tondũ meciria-inĩ make rĩ gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ arongererwo kĩnene gũkĩra kĩrĩa arakombire. Ataramu a thogore hamwe na maũndũ makonainie na biacara nĩ maikĩtie mũhwa wao ndereti-inĩ ĩno na kuga kambuni ici nĩ iramenyaga atĩ cirarĩhagia Kenya njoherera cia igũrũ na gũtiga aingĩ na mĩtangĩko ya mathirĩ. Kĩrora ũrĩa tũronire nĩ andũ aya nĩ maramenyaga nĩ machajaga kana nĩ machajaga mbeca nyingĩ na maroka gwĩthitanga kuga nĩ tũrachajaga nyingĩ no rĩu nĩ tũrenda gũtuĩka considerate. Na one of the thing marekire nĩ megũhũthia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo economic growth nĩ tondũ ũkĩrora mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte mĩaka ĩtatũ rĩ ona ti ĩtatũ mĩaka ĩna ĩtano ĩrĩa ĩhĩtũkĩte rĩ maũndũ nĩ makoretwo me maritũ kwa mwananchi wa kawaida na COVID-19 ĩgĩũka ĩkĩnina andũ mũno. Ataramu wa ũtonga wa bũrũri maiguithanĩirie atĩ njoherera ici cingĩnyihio makĩria cingĩtiga Kenya marĩ na mbeca mĩhuko-inĩ na macindano ma biacara nĩ megũkĩria ũthii wa na mbere na ũkũria wa bũrũri. Gũthiĩ na mbere nĩ tũkwanjia kuona kĩndũ gĩtagwo forces of supply and demand, ũgũri na ũheani na nginya tuone ũhoro ũcio ũgĩkinyĩra handũ getagwo gacũmbĩrĩ kana equilibrium. Ũhoro ũcio wa gacũmbĩrĩ nĩ ũkũhota rĩu nĩ gũgũkorwo biacara nĩ gũkorwo ĩkĩrutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrahinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ ũrĩa acio matiratũhinyĩrĩria na ithuĩ tũtiramahinyĩrĩria na biacara ĩkĩke wega. Kũingĩhĩrwo nĩ meciria nĩ ũndũ wa gũkorwo na mathirĩ maingĩ kwĩrĩgĩrĩirwo kũnyihanyiha na gũteithũra ahũri biacara na Mũkenya kumana na ũritũ wa meciria nĩ gũthingithio nĩ mathirĩ. Nĩ mathirĩ maya no ũhoro ũyũ wa CRB na mathirĩ mau nĩ ũratwarĩte andũ aingĩ kĩrĩa depression, mental health tondũ maũndũ rĩrĩa mũndũ ena hinya wa kũruta wĩra na ndangĩhota kũruta nĩ ũndũ wa kĩndũ angĩhota gũtatua na rĩngĩ tondũ ti andũ onawe mwangĩti andũ aingĩ ũngĩhota kũhoya mbeca nĩ andũ anini no ũke kũrĩ niĩ ona ndĩ wanyu na ngwĩre ndirĩ na mbeca no handũ ũngĩona gũkomba rĩ hau nĩ horaithi rĩu kũngĩkorwo atĩ nĩ ũhoire nĩ waremwo kũrĩha na ndũrĩ na mũndũ wa kwĩra ugathiĩ into mental health, suicide na indo ta icio tũtingĩhota gũtwara the whole nation into mental health. Nĩwanyita rĩu solution no mũhaka twĩ like Kenyans na government ĩngĩrĩre tũkorwo twĩ andũ a gũ-solve solutions. Akenya morĩtio mehũge ũkombi ũtarĩ na kĩharĩro amwe aingĩ mahota gwĩkora hatĩka-inĩ ya mathirĩ makĩria kumana na marĩhi ma njoherera cia thĩ. Ũhoro wa ũkombi rĩ ũteithagia mũndũ ũmwe, mũndũ ũrĩa wĩna mũbango okorwo nĩ ũbangĩte wĩna irio ciaku cia icio ũrenda kana mama mboga kana andũ arĩa angĩ kana wĩna mũbango gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩhota ũngĩkorwo rĩu andũ arĩa megũthĩnĩka mũno nĩ arĩa maroya mbeca icio matarĩ na mũbango mũno andũ ethĩ tondũ rĩu nĩ moyaga mbeca icio ĩgũthiĩ kũigananithia mĩtũrĩre kwenda gũ-compete gũthiĩ raha-inĩ ciao rĩu mbeca ta icio cia ngombo nĩ gũthũkia andũ ta icio na nĩ ikũmahinyĩrĩria. Ikinya rĩa thirikari rĩa gũthũrima werũ arĩa mandĩkithĩtio ta andũ maremetwo kũrĩha mathirĩ mao no rĩgathĩrĩirio nĩ ataramu. Ikinya rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrĩra biacara nini mĩrango ya gũkomba mbeca na ũguo gũtwarithia na mbere ũkũria wa bũrũri kũgerera ũrĩhi wa magoti na gũkwamũra biacara nyingĩ iria irarĩ kageri-inĩ ga gũkobobana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.